Thutha wa Ministry ya Githomo guteaniria mutaratara mweru wa mathomo, andu matiganite ni makoretwo makinyita mbaru itacukia riu, guku angi makiuga mutaratara ucio ni ubatie gutwarithio na mbere. Mũmbunge wa Mathira Rigathi Gachagua agiikia muhwa wake wa kunyita mbaru itacukia riri. Tondu githomo giki nikio ciana citu na nikio rucio rwitu, na ti undu ungienda kuhanyukio utaiguithanirio. Ni ngwenda kuga he bata andu othe ara makorenye na githomo, arimu, aciari, anene a githomo, andu ari othe moi horo wa githomo ria githiaga mekirwo mubango-ini wa miario, twaranirio na kwaranirio kahora gutari na ihenya. Rigathi ugite mutaratara ucio wa mathomo nduhariririo kuigana, kuona nyitite miothe ruhonge-ini rwa githomo matiakuruhanirio. No nginya turore rucio rwitu, ti horo tungihanyukira tondu tungiuka twike undu utagiriire ninge tugacoka o uguo turokire kwaria horo wa 844 no ho tugacoka nikabona mbeca ihuthike no kugie na miario ya kuiguithania. Rigathi aritio kiharo-ini kia Railways hindi ya gucaria taranda iriri na mbeu njithi, kuria ugite ni egukorwo agiaka studio ya guteithiriria mbeu njithi hari taranda ciao, kuria raumagaritio ni maabitha a CDF kuma gicigo-ini kia Mathira. Ni tukuiga ciringi milioni 10 tuthondeke center ya taranda kuria Ragati kuria twina kiwanja, twake taranda yo na nitugukorwo na studio ya kurekodi nyimbo ciothe na maundu maria mangi mbeu njithi ingirehe, nigetha mundu wothe wa kuma miaka 18 na nginya miaka 35 niyo mbeu njithi tukaga kumarihia ona ciringi ona imwe. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Mwirori.